Amukirange ithimi araho ya umuthe ari tariki 21 mweri wa 8 mwaka wa 2024 gatho muno makiria ni guthii na mbere gutucagura guku gwa Kameme TV maya ni mohoro gitao mutauri bitu na njira ya ciiko ni Nyambura wa Wamusha ritwa riakwa ni Mubi wa Shege na tukiambiriria igoti inene nirugamitie kuhagurwo kwa governor wa Meru Kawira Mwangaza thutha wa bunge ya Senate gwikia kura ya gukindira kuhagurwo gwake ni bunge ya kaunti ya Meru. Kuringana na itua ria mucirithania Bahati Mwamuye arugamitie kurutithio wira kwa itua ria Senate ginyagia cira uria uhanditwe igoti-ini rwa governor ruthikiririo na rutuithanio nirugamitie speaker kana maseneta 26 nio maraikirie kura ya gukindira thitango icio na maseneta 14 makiaga gwikia kura. MCAs are planning on how to impeach the governor immediately after we left here, and then they ask for comments from the Honorable Deputy Speaker of this House. He stands, and the video has been played here, and say, we as circumcised men, we will make sure that we assist you, honorable members, in whatever way. We will assist you, and the assistance that he gives to the MCAs is to make sure that they impeach me as many times as possible. The deputy, my senator, whom I give a lot of respect, has greatly interfered with the running of the county government of Meru. Pursuant to Article 181 of the Constitution, Section 33 of the County Governments Act, and Section 80, the Senate resolves to remove from office by impeachment the Honorable Kawira Mwangaza, the Governor of Meru County, on the following grounds or charges. Charge 1, gross violation of the Constitution and other laws. Charge 2, gross misconduct. And charge 3, abuse of office. Senator Sifuna, you may proceed to vote. Senator Sifuna, you're out of order and you're not going to partake any proceedings of the House. We move to the other senator. Honorable Senators, the results of the division on the third count, charge number 3, which is abuse of office, is as follows. Ayes at 27, nays 1, abstention 14. So the ayes have it. Pursuant to Article 181 of the Constitution, Section 33 of the County Government Act, and Standing Order 86 of the Senate Standing Orders, the Senate has resolved to remove from office by impeachment Honorable Kawira Mwangaza, the Governor of Meru County, and the Governor accordingly ceases to hold office. Na thutha wa governor wa kaunti ya Meru kuhagurwo kuma gituro-ini giake utuku wa ira ni bunge ya Senate riu aikaria kaunti no nimeyumiritie na kuheana mawoni mao. Reke tuthikiririe mamwe ma mawoni ma aikari kuma kaunti ya Meru. Kuna malizi marisavi kama hapa Koje ndio ile the largest estate in Meru. Hakuna hata barabara imetengenezwa. Sasa hivi watu wanatembelea kwa matope huko. Kukinyesha ni matope. Gari hata haiwezi ingia huko, watu wanaachia gari zao town. Lakini ukienda kwao hakuna mahali watu wanakanyanga matope. Kwa hivyo mama kama anajali kwao arudi nyumbani akaendelea na mambo kwao. Na sisi hata saa hii mama akirundi hapa kwa Ndebe tunampatia kura. Nasikia? Tunajua ni siasa tupu. Tunataka mama aende kotini. Atafute haki kwa koti. Na tunataka mama. Hao wengine wanaleta hapa hataki. Tunataka mama aende kotini tukuje hapa. Mama aende kotini apate haki yake. Haikuwa fair juu mama inaonekana ile siasa iko Meru ni siasa mbaya sana. Na mama hajatolewa kwa kiti, ametolewa kwa kiti juu ya siasa. Na tunaona hata hiyo Senate haikufanya fair. Sasa tunaomba mama aende kotini kwa Supreme Court.
tunaona kuna watu wako behind ambao wana fund ya MCA wetu, na MCA wetu tunawaambia watake this to the bank. Tunawaambia tunaongoja 2027. Sisi ndio tutakuwa nao kwa ground. Wasitaka kutuonesha wana imani na mama ile maendeleo tunaona anatufanyia huku kwa ground chini. Sisi tuko na imani na mama, na hata kama walimu impeach tuko tayari mama aende Supreme Court, aende ajitetee huko, alafu tutakutana na MCA kwa ground. Na tunajua pia kuna vigogo wetu hapo akaunti ya Meru ambao ndio wanasukuma na kufadhili mambo ya kuimpeach mama, kwa ajili mama tangu aingie hajai muacha mama afanye maendeleo. Kila mara wanapeleka miswada ingine wanakataa kusaini ili mama afanye maendeleo, wanasema mama ataenda, lakini sisi tunaangalia tunaongoja 2020. Na kiama kia arutani kia NAT kaunti-ini ya Kiambu nikianirire murugamo wakio wa gukanyitanira na arutani aria angi bururi-ini mugomo-ini uria ubangitwo tariki 26 mweri wa kanana hindi iria arutwo maratanywo gucokereria thukuru tamu ya gatatu. Matongoretio ni muikariri giti bururi-ini Malel Langat marauga makagoma nginya hindi iria mateta mao magathikiririo ni kamiti ya kwandika arutani TSC. Murugamo wa arutani aya ukitio riri mucemanio urathie na mbere gatagati ka ciama cia arutani cia KUPPET na NAT iri na gikaro na kamiti ya TSC. Twina mbeca citu itari ciariho thiini wa kiraniro kiria twari nakio na thirikari kia mwaka wa 2021 to 2025, na mbeca icio nicio turauga ihinda ni ikinyu arutani manengerwo kiria gikiao na tutikwenda kuigwo ndungi. Ni hari no ndungi ukoretwo kiraraka arutani muno, naguo no wa scheme medical scheme etagwo AON Minet. Arimu ni makoretwo mena mathina maingi muno riria mathie mathibitari tondu matirathondekwo na mbeca ni matinirio mbeca ciao ile cia medical allowance ikanengerwo TSC nayo nigetha nengere andu aya metaga AON Minet. Na arimu aingi marathie thibitari mundu agathie kuma rucini agakinyagia hwaini atari arathondekwo ati gutire ndara ya approval ni Minet gukorwo akionwo ni ndagitari. Aciari turenda tuge ona ithuĩ turi aciari na twina ciana mathukuru, no hehende ya itheru na hende tare itheru ka hende meruka toro nginya tumenye haha riu akorwo thio miro raiguika ni rwa kwamba kuiga murothi, ni tukwamba kuiga murothi tucoke kwareria mau mangi hau thutha. Na arimi a kahua kuma guku bururi-ini ni matanyetwo kugia na thogora wa iguru wa kahua kao thutha wa aguri a kahua a kimabũrũri kwiranira kwandandũra uguri wa kahua ga guku bururi-ini, makiuga kahua ga Kenya niko gatongoretie na gukorwo kari ga gikiro kia iguru thoko-ini cia mabũrũri. Martin Sivas uria ni murugamiriri munene wa kambuni ya Newman Coffee Group gitaru-ini kia Afrika ya irathiro augite kahua ga kuma guku bururi-ini ni karendekana muno makiria thoko-ini cia kimabũrũri. In coffee, and I think these farmers need support by the industry, by the government, to get high quality seedlings and then also access to working capital. And I think that is what Kenyan coffee farmers lacking most, and why they are a bit behind the global coffee, or the global average coffee producer, is that there is really lack of research and development and access to working capital really to grow their coffee farms. Tukiwa cooperative society tuna support wakulima wetu na farm inputs na katika hizo cooperative society tuko na revolving funds ambazo tunapewa wakulima ndio waweze kuchukua fertilizer, wachukue advances ndio waweze kuendelea na ukulima. Otherwise hii climate ya Kirinyaga, the weather is very conducive, na ndio maana tunasema kahawa ile tutatoa kama hii mwaka itakuwa nzuri sana juu tuko na mvua
ambayo ni ya kiwango ya juu na tumejipanga vizuri na inputs. Na riu thirikari cia county ni ciuritio kuhariria ceceni iria ciahuthikaga kuiga keheri-ini na gutangikira arwaru a murimu wa COVID-19 arita mehaririria ma kung'ethanira na murimu wa Mpox. Na kuringana na mwandiki mukaru ministry-ini ya ugima wa mwiri Mary Muthoni, thirikari ni yareire mitaratara ya gutigirira murimu wa Mpox ndunatherema, akiuga ona kuri uguo ni hari bata kwirigiriria kugwatwo niguo. In DRC Congo and other neighboring countries, and subsequent confirmation of the one case in Kenya, the Ministry of Health, in collaboration with the county governments, have instituted relevant preparedness and response measures, which include and not limited to the strengthening of the coordination amongst the national government players and the county government players. Remember, the one case that was detected was actually in Taita Taveta. So what we did was to give support to the county to ensure that we have a lot of surveillance around there, increased screening of every passenger or every traveler who is coming into the country. So we have activated our Public Health Emergency Operations Center, and we have 25 others across the country. Then we have also enhanced our surveillance in the 47 counties and all points of entry. Last weekend alone, we were able to visit points of entry, ground points of entry, sea and air, just to check on the preparedness. Again, we have also strengthened the exit and entry points through temperature checks and ensuring that screening is done for each and every person. Na riu Minister wa hinya Opiyo Wandayi ni ataririe makinya matiganite maria ministry yake itanyite kuoya niguo kwandandura thoko ya maguta makiria hari mabururi ma gitaru kia Afrika ya irathiro. Wandayi ni eranirie ati KPC iri kinyaine ria muthia hari gukinyaniria ngirimiti na bururi wa Rwanda guku ningi agitanya gwaka weru miberethi ya gukua maguta kuma Eldoret nginyagia Kampala. Nitugukorwo tukiamukira riboti yo egie ministry ya hinya bururi-ini na mitaratara iria irarira niguo gukorwo igiethera mieke kana ike hinya makiria ministry ino bururi-ini. Nigukorwo ngikumenyithia riboti makiria tugithiaga na mbere ni wega muno makiria we urathie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ. Ririkana no turathie na mbere kurumirira maria marathie na mbere thutha wa bunge ya Senate muthenya wa ira gukindira kuhagurwo kwa governor wa Meru Kawira Mwangaza no na gukiri uguo igoti ni rirugamitie itua riri koguo no tuguthie na mbere kurumirira mihang'o eno tugithie na mbere kana tukimurika riboti ingi. Thirikari ya county ya Kiambu riu nerutite watho kuri thibitari ciothe cia muingi guthondeka ceceni cia kuheana dawa handu haroneka ni muingi niguo kunyihia kiriro kiria gikoretwo kuo kia muingi ni wagi wa dawa mathibitari. Ni governor wa county Kimani wa Matangi niwo heanite watho uyu mweru kuria ningi oritie ndagitari kwendekithagia dawa itiganite kuri arwaru niguo gutigirira ni mainuka na dawa. Niguo kunyihia kiriro kia arwaru Kiambu kumana na wagi wa dawa mathibitari-ini, thirikari ya Kiambu iheanite mwerekera mweru muheanire-ini wa dawa, mwerekera uria wirikanite kurehe utheri na gutigirira muingi ni waguneka.
Akiaria thutha wa gucera thibitari-inĩ munene wa Gatundu, gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi orotete ndagĩtarĩ nĩ kũhithaga ndawa thito handũ ha kũhe arwaru, ũndũ ũrĩa ugĩte ũkoretwo ũgĩtumũra wagagu wa ndawa kwaga na mũingĩ kũrarakwo. When you go to most of our facilities, and that's why you find when we were looking at our proposed pharmacy store in the new facility, that's why you found I took a bit of time to ask the questions. Will people be walking in here? And when they walk in, how will you dispense? But I was glad to hear that you said we are doing shelving in the entire facility, and then drugs will be there. People will walk in. Wamatangi ahinyĩrĩirio na gũtuĩka thirikari yake nĩ ĩkoretwo ĩkĩgũra ndawa na kũineana thibitari-inĩ mahinda kwa mahinda, arwaru mathiĩte na mbere na kũnegena kumana na mũtugo wa ndagĩtarĩ kwaga kũigĩrĩrĩka ũheani-inĩ wacio. You will take as a facility real decisive and intentional action to help us to demystify that thing. So how do you do that? One is I've been advising that because we bring these drugs, they are as good in the store as good in the dispensing pharmacy shelves. Mĩario yake ũkĩte rĩrĩ mũingĩ na atongoria makoretwo magĩũkĩrĩra ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ itiganĩte kumana na ndawa kwaga ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria arwaru gũtumwo nja makaihũre. There's a time somebody complained there was no drugs. I called, I sent a message to pastor, I even sent another message to chief. And they told me it's true that that drug is not there, but there's a better drug. So it is upon us, members of assembly, where Shimu was here, when we go down to spread the word. And we were discussing that earlier. It is very difficult to change narrative of something that has been negatively bad for so long. But I'm sure we can do it. And if we support each other, we can do it. Maya mokĩte rĩ ndagĩtarĩ mũnene wa Gatundu Catherine Munyendo augĩte makaya ma arwaru thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩ manyihĩte kumana na mĩtaratara mĩerũ ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo kwambatĩria ikĩro cia motungata. I'm pleased to report that in Gatundu we enjoy it and we try to work together seamlessly. You must realize that the complaints about our hospital are fewer. Unlike before, we are having more sleep. Before we had a lot of complaints. I know the politicians here in this room can attest to the same. Kuma thibitarĩ-inĩ mũnene wa Gatundu kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u. Na rĩu thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa kũnyihia mũhatĩkano njera-inĩ kuria ĩgũkorwo ĩkĩrekereria ohwo arĩa marĩ na mahĩtia manini. Na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũgarũri wa mĩtugo njera-inĩ ndagĩtarĩ Salome Wairimu hĩndĩ ya icera rĩake njera-inĩ ya Kĩrugoya, kuria ningĩ augĩte thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra ohwo kuona kũrĩ na mawĩra makoretwo makĩruta ta ũthondeki wa indo itiganĩte hamwe na ũrĩmi ta ũrĩa Wainaina wa Kĩarie aratarĩria. Njera-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ gũkoretwo na mũhatĩkano wa ohwo, ĩndĩ thirikari ĩkoretwo mũbango-inĩ wa kũnyihia mũhatĩkano ũyũ. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũgarũri wa mĩtugo njera-inĩ ndagĩtarĩ Salome Wairimu hamwe na mũnini wa gavana Kĩrĩnyaga Gĩthanda wa Cira magĩkinyia njera-inĩ ya Kĩrugoya gũthũrima tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩ ohwo. Kũringana na PS Salome Wairimu, kũrĩ na tabarĩra nyingĩ iria thirikari ĩthundũrĩte cia ũthii wa na mbere njera-inĩ, kuma kũrĩ ũrĩmi hamwe na ũthondeki wa indo itiganĩte, kũrĩa njera ici irona mbeca wona ciendio indo ici, makĩenda gũtigĩrĩra rĩrĩa ohwo marekererio kuma njera-inĩ makaheo mbeca cia gũthiĩ gwĩkũria. Na tũrahope nĩ tũgũthiĩ na mbere kũruta wĩra hamwe tukihudhira the approach that has been emphasized by His Excellency of a whole of government approach, na ni maratuteithĩrĩria muno na ni turenda kuona ni wĩra ũrĩkũ ũngĩ tũngĩhota kũruta. Of course ni tuona wĩra ũrĩa ũrathiĩ na mbere kĩrĩa prison ĩno njera ĩno ya Kĩrugoya, ni twacerera probation and aftercare. Ndagĩtarĩ Wairimu ongereire atĩ marĩ mũbango-inĩ wa kũnyihia mũhatĩkano wa ohwo njera-inĩ, kũrĩa rũhonge rwa ũcirithania makoretwo magĩcera njera-inĩ makaranĩria na ohwo na arĩa marĩ na mahĩtia manini makarekererio.
program area tukoragwo nayo ya kunyihia afungwa guku ni continuous, ni program ikoragwo ikinyitirirwo ni department ya probation and aftercare manyitanirire na jera na judiciary, na program iyo ikoragwo continuous na niturageria muno. At the moment we are very decongested. Our congestion percentage is more than 100%. Bururi mugima. Munini wa gavana kaunti-ini ya Kirinyaga Githanda wa Shira agitogiria tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ikoretwo igitwarithia na mbere thĩinĩ wa njera ya Kĩrũgũya na Gathigiri Mwea na cia gutigĩrĩra oho nĩ maikara wega. Handũ ha mathi kuoherwo njera tondũ njera nĩ cina andũ aingĩ mũno, tũmahĩtia tũnini nĩ meragwo mathiĩ nja marute wĩra nja under supervision. Kwa nĩ megũthiĩ rĩngĩ kũndũ ta ona kundu kuingura mekuhe gutuguta nyeki na mahuta macio. Koguo iyo no tuote kuona uria magika konta thoko citu magatheria macio nĩ maũndũ county ingĩhota kwaria na prisons nĩguo nao matuteithie tondũ noguo taũni citu igũkorwo ciĩ clean, mathukuru maitũ. Githanda augĩte mwena-inĩ wĩgiĩ ũrĩmi nĩ megũkorwo makĩhũra njeki tabarĩra iria iratwarithio na mbere njera-inĩ ici cierĩ. Otari gũkũ prison ĩno ona ya Mwea mangĩũka nĩ tũkũhota kũmonia ũrĩa mekũhota gũkũria indo ũrĩa ciagĩrĩire na ciũke level ciagĩrĩire, na akorwo nĩ tũkũria ũcio wa thamaki tondũ gũkũ governor witũ nĩ awĩkĩrĩire mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma njera-inĩ ya Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarĩ. Na tugicokerera riboti iria ngũgwetete hau kabere, Minister wa hinya Opiyo Wandayi nĩ atarĩirie makinya matiganĩte marĩa ministry yake itanyĩte kuoya nĩguo kwandandũra thoko ya maguta makĩria harĩ mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Wandayi nĩ eranĩirie atĩ KPC ĩrĩ ikinya-inĩ rĩa mũthia harĩ gũkinyanĩria ngirimiti na bũrũri wa Rwanda, gũkũ ningĩ gĩtanya gwaka werũ mĩberethi ya gũkua maguta kuma Eldoret nginyagia Kampala. Understand what relatives Na njuge muhera nĩ thĩna ũcio wa kĩmĩtambo thĩinĩ wa riboti ĩyo. Tukihũgũkĩra riboti ĩngĩ kaunti-inĩ ya Kajiado, aikari a Kitengela nĩ matetete gũthũka gwa barabara ya rami ĩrĩa maugĩte ndiakorirwo ĩgĩakwo wega, na kũringana nao barabara ĩno ĩrĩa yumĩte Miriams gũthiĩ Orata nĩyo yarĩ ya mbere gwakwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kajiado mwaka-inĩ wa 2019. Nĩ yahũthĩrire ciringi mirioni 40 yatiganĩirio nĩ ũrĩa wahetwo kandarathi na nginyanagia na rĩu ndĩrĩ yathondekwo. Rĩu aikari aya marorota thirikari ya kaunti nĩ wĩitangi wa mbeca cia mũingĩ tabarĩra-inĩ ĩno makĩenda wĩigĩrĩrĩki kuma kũrĩ aruti wĩra thirikari-inĩ. Barabara ndiye imekuwa ya kwanza serikali ya kaunti ikitengeneza hii barabara, na ile hali na maisha naye imekuwa juu zaidi, na ili sisi wenye tunaitumia ndio tunasikia uchungu sana, tunaumia kwa wakati mvua inanyesha. Haswa kama watu wa bodaboda, sisi wakati unafuka inabidi uweke mtu kwa mgongo ama akalie ili uweze kumpitisha. Tunalaumu serikali ya county kwa sababu kila wakati wa siasa wanakuja wakisema mimi ukinichagua nitatengeneza hii barabara na itakuwa safi, na wakishaingia kwa ofisi hakuna kitu wanafanya. Tumeshuhudia kuona watu wakianguka, maana wakati maji imeachiliwa kwa hii barabara, unajua mzuri pikipiki ni ya miguu miwili, inapo cost control wewe ni wa chini, na kawaida ukianguka kwa rami hautakosa kuumia. Nimeshuhudia kuona watu kama kwa hii kona ya Orata pale, watu wanaanguka, hata wengine wanafika kwa mtaro ndani. Kwa utendakazi wa county naweza sema uko less utendakazi wa county, uko chini kabisa. Nauliza walienda kwa matumbo zao ama watufanyie kazi?
Ukiangalia barabara kama hii ya kwenda kwa Saitoti, lengo alitudanganya hii barabara itaenda hivi ipite hivi huko Red Block. Hakuna Kenya amefanya. Miaka 2 ndio imeisha akiwa uongozini. Na no wega ngorwo ngikumenyithia ati kwa ihinda riri minista munene bururi-ini Musalia Mudavadi maregi karo-ini na andiki a mohoro na hamwe na mutongoria wa ngwataniro ya Azimio Raila Odinga kwaririria cigie haria mihango ya kuhitahitanira giturwa kia muikariri giteka njuine ya mabururi ma Africa AUC ikinyite koguo mwandiki witu Maura wa Ndongo niwe urarumanirira na riboti iyo etugukorwo tugikumenyithia miario iyo na mihango iyo thini wa mohoro maitu maria mekurumirira haha niho tugukorwo tugikinyia muthia mohoro maitu kwa ihinda riri na ngatho muno makiria ni undu wa unyitaniri waku mutauri witu na njira ya shiko au manyambura wa wamusha ritwa riakwa ni Mubi wa Shege ni twirigane. Kameme TV muthegi wa ruriri. Salimika hewani, salimika hewani. 254 Kegwa kohi huo mulio mashete shwa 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 o Jumamothi ni twekenere live mitambo-ini ya Kameme TV and now live on Kameme FM. Jeta First Officer Jeff Joroge na twina Mr. Lazima Kashike DJ Karis anyama tureke tu kameru kanyimete kora yumo nego thogutha twaranirie iheo mama mwago kwagira kegwa koihuo murio Jumamothi utukotha inya live on Kameme TV and now live on Kameme kayoka muingi utukotha inya ginya tha mugwanja kegwa koihuo murio. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana.